Thegio mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ na wa kuma Ndaragwa kũrĩa kaunti ya Nyandarua na nowe chairman wa Leshau Boys High School. Kana nĩ ndahĩtia mũthuri? Karibu sana. Thank you. Na ona itanakũria kĩũria rĩ, nderwo ngũgeithia nĩ mũndũ wĩtagwo IBM Kĩmarũ wa Roysambu Nairobi. IBM Kĩmarũ wa Roysambu arauga hello Kamau ngeithiria Mr. Thũmbĩ mũno ndĩmũĩ kuma the primary school hĩndĩ arũgamaga kũrĩa Nyandarua na mũthuri ndakoraga no nĩ njĩra ngũgeithia. Thank you. Nĩguo karibu sana. Nyandarua ĩhana atĩa? Nyandarua nĩ kwega. No mbere probably ngĩambĩte ona ũtuĩka ndakiuga ndĩ chairman wa Leshau Boys board of management. Umuthi nitwagia na prize giving day. Nĩ mũraheana iheo. Tondũ thukuru ĩyo nĩyo the best thĩinĩ wa Nyandarua North. Congrats. Na actually ĩrarĩ namba 5 thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ngĩhetwo mandaraka macio ndũkĩona ĩyo nĩ leadership ikĩrĩ njega. No mũthenya ũmũthĩ bwana Kamau na mũthikĩrĩria ndĩ haha ngĩrepresent interest cia the majority na nĩo twĩtaga Wanjikũ mwananchi wa kawaida. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na nĩ nyonaga nĩ ũgĩtaga atongoria arĩa mathurĩtwo no niĩ tondũ ndirĩ ndagĩthurwo rĩu ndĩroka kwaria itarĩ mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Ndĩgwera Njoroge wa Gĩthĩnji ũguo. Ndirĩ tangatanga kana kĩereweke. Tuoka kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma bũrũri. Mũndũ ũyũ gwĩtwo BBI mũramuona atĩa mũramuoya atĩa na woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ maũndũ mothe ma BBI ndeto ciothe cianario kuma rĩrĩa mambĩrĩria kũrĩa Gĩthii na marĩa mekuo mothe makoniĩ BBI ĩrĩa ĩgũka juma ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa Naikuru? Wa mbere kĩndũ kĩmwe BBI andũ maramĩrora na njĩra nyingĩ na njĩra tofauti. No nĩ wega kwamba kũmenya ũhoro wa ma tondũ ndathiĩ through the Kenya Gazette ĩrĩa ya signirwo nĩ His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũkĩmĩquote is Kenya Gazette number 5154 ĩrĩa ekĩrire kĩara mweri 31st May 1988 ĩrĩa kwĩ na magĩkanĩra kĩara. BBI ĩyo nĩ ĩrario nĩ tofauti tondũ BBI ĩyo ĩraria maũndũ 11 ikengwetio manini makauga bũrũri ũyũ nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ kĩndũ united. Bũrũri ũyũ nĩ ũbataire gũkorwo indo iria cionekana igaĩrwo cigananaine na bũrũri ũyũ kũgĩe na thayũ. Ĩyo nĩyo the key. Na bũrũri ũyũ wage kĩndũ gĩtagwo corruption tondũ ungumania nĩguo ninĩte bũrũri ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo bũrũri ũyũ andũ matige kuonana tarĩ Mũnjaruo kana Mũgĩkũyũ muone tarĩ kĩndũ kĩmwe Mũkenya. Tweherio ũkabira wehutio. Ũguo nĩyo BBI ĩyo niĩ njũĩ na gĩgatuĩka kĩrĩa gĩothe kĩrĩonekana gĩkagayanwo na njĩra yagĩrĩire. Ĩyo nĩyo the key. No BBI no harĩ handũ ndĩraigua niĩ ta tũramba kũranwo nayo handũ haha harauga tondũ bũrũri ũyũ nĩ polarized kĩũkabira. Tũgĩe na president harĩa, tũgĩe na deputy president, tũgĩe na prime minister, tũgĩe na deputy prime minister area 3. Na gĩtũmi kĩrĩa ndĩrauga ũguo bwana Kamau ĩrarehwo nĩgetha kuonekane gũtirĩ na ũkabira. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩwauga niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Thĩinĩ twaheirwo wĩyathi thĩinĩ wa Kenya mĩaka 57 mĩthiru tũkoretwo na president Agĩkũyũ 3. Twĩkuo na Jomo Kenyatta, twĩkuo na Mwai wa Kibaki, na rĩu twĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aikũrũ expanded BBI ĩno nĩ yagũka kũrehe maendeleo thĩinĩ wa kũrĩa andũ acio magũkiuma rĩ. Niĩ no njũrie kĩũria na ndĩroria itarĩ na ũru. Nyumĩte Ndaragwa constituency. Mĩaka 57 tũkoretwo twĩkuo na tũkoretwo na ma-president 3 rĩ. Gũtirĩ nginyagia ona kilomita ya lami thĩinĩ wa Ndaragwa constituency. What? Nĩguo ndĩrauga. Ndaragwa constituency. Ndĩrĩ ga kilomita kana. Ndĩrĩ ona kilomita ona ĩmwe. Na yeti muonaga lami muoka Jabi-inĩ. Tuonaga lami tuge lami nĩ rĩa kuma Nyahururu ĩkĩrĩire hau. Nĩ twanyitana. Nyahururu ĩgoka Karau. Ngakĩũria angĩkorwo nĩ kabira irekĩrwo harĩa thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ hau hagũka atĩa. Bwana Kamau bũrũri ũyũ ngwenda gũkwĩra na andũ mathikĩrĩrie ũgayanĩtio maũndũ merĩ. Ũgayanĩtio nĩ itonga na thĩni.
twe hamwe itonga na thini guti kindu ito mujaruo mwikuyu mujaruo uganitio ni itonga na thini na ni ngwenda muthikiriria njire atire hau muriganitie na gitonga ri akoni agiakite nyumba ya ihiga ri ndurona mariganitie na mundu wakite nyumba ndoro taberugamira hu tondu riri ngiaka nyumba ya ihiga ri na mundu ngiaka ya ndoro ri kuraringana nginya kuria mundu akimathaga na kuria mundu athukumaga itonga cithondeketwo ni bururi athini mathondeketwo ni bururi kana urenda kuga ta bwana Thumbi bwana kama muthikiriria ri ndakura terms of reference ya BBI ire yaheanirwo kuria Bomas ri irauga tucie kiria gioka metha-ini tuigananite ni twanyitana aiko kiria kingira thiini wa exchequer kiraigirira line ya corruption no egitonga ukoya mbeca nigetha ugacoka mundu uri agaikara ithe rukona hau niho ndeto irokira bururi u kiria kingira thiini wa exchequer ri kingigairwo na njira iriku na ngwire gitumi kimwe bwana Kamau na nikio gwira ukwira ningite na experience ya guthie bururi wetagwo America na ngaikara kundu wetagwo California na thiini wa US gutire kindu wetagwo ati mundu ucio extreme poor kana uria mutongu muno mundu gutonga muno na mundu guthina Washimani wa America ni hotaga kwigurira ngari yake ahota gukona nyumba yake ya mortgage agathomithia ciana ciake na akeheirio woka Kenya akaheo ciringi actually no vie livaroli kana haria hangi ni ukumona nio makomete kuria farada-ini mehirito-ini ya matuka mekirite macuka na mirengeti na mundu ucio fiu aina na ndiri kindu kingi na mundu mbeca iromo o kindu kimwe akahe akorwo akiriho ciringi 8,000 riu urenda kuga no ni ndenda kunyita wega itonga na athini bururi urokira bururi niguo thondekete itonga na bururi niguo thondekete athini bwana Kamau na ngiaragiria Wanjikũ kana mundu muthini ri na ha ni policy ya thirikari na ndirakenire nundu wa kana nyamu meta 100% transition thina uria major urite bururi u witu na andu manyiti uria makunyita ni kindu itagwo illiteracy the know how ku understand maundu na ikio kuraigwire 100% transition tondu ko mujaru uria ni ai na ugi kana muiku uria nake ni na ugi mwega ndabataire kwiragwo ati umahara ati umatafunda weke maundu mekute ati no aina know how na knowledge yo ni akota kubanga maundu make naki na ni akota u question mutongoria uyu to dauda kura ndaragwa twagita uko twina arami yet miaka yothe miaka 57 ri tukoto tugithura andu tondu andu na maumaga atongoria ta mburi matihota gwiciria build kiria haya koguo thina wa Kenya ti ukabira na itonga na thini na bwana Thumbi we wauga ndungenda kuigua executive ikinana nene hiyo twatire bata tukona itecia prime minister na deputy prime minister itecio ciothe tire na bata economy itu bwana Kamau ri ndingiallow turi andu 46 million 47 point something riu tondu ni wakihe twasiumu andu aria twasiumnite mugwanjari kana inyanya ri na ndakuhe example ithuĩ ta Mũgĩkũyũ na twaria Gĩkũyũ tukoto na president ya taturi na bottom line gwitu kuria njikaraga ni na ndio kuria ngithie kuhurukio maybe ndikana mine gako gikiritwo ndikwetwo ri ndenda kuona ndenda one argument iyo ite ici tirakiruka guteithia tondu kone iteithitie Ndaragwa wothe ahu ndirakwira ingira tatwa history ya Ndaragwa no gwa ati miaka 57 Ndaragwa ndiri ona thitima Ndaragwa rami Ndaragwa history yawe hana ate kuma yari kitene gweta gwate ndiakiri Nyandarua yari Nyandarua although it was ni settlement yari ya Thũngũ tere na andu aria makiri kuma migrated from the original Kikurad amwe makiuma Murang'a magiuka makiuma Nyeri magiuka kuria kungi mauka magiseto kundu kuriku no issue cia leadership ni ndirenda kureha tondu na mundu wa githuro ari MP ri kana twasi mundu ucio ni githuro ari president ri na thuro ari Mũgĩkũyũ pase hau niho kiri aga gwiciria horo wa Mũgĩkũyũ wake wa Ndaragwa ri na ha ningi ri tucoka tu expand nyamu ino nigetha tuhote ku bururi uko ri kindu kimwe no teithio Wanjikũ ri how I beg to differ on that
logically tiati dinauna tena nikuo gwetagwo Nyandarua North kana ni wetagwo Nyandarua North koguo kwari na JM Kariuki na JM Kariuki okay aya na umuthi kwina mheshimiwa Jeremiah Kioni 57 years gutire gwe kuona rami gutire maendeleo maya mangĩ munamo ketue 50-50 ni 50-50 na ngwiciria he mundu wakwira tha ici kuhindenda kurugama kundu kuu o gwagwika kiria kingi na niwe akwera boriti handu hau ni ndenda kurugama kundu kuu 1997 1997 na hathiite atire Kamau na nwe kaba kwari ura kuhuana ona ngwiciria na ciamani wa Royal Media nake ni akirugamite kuria Gatanga bwana Macharia twari andu 29 nginya Uhuru Muigai wa Kenya atari kuria Gatundu twari andu 29 ni twetirwo ni His Excellency muthuri cio rahurukire President Moi agitwira mundu uri oguturehera giti kunengera giti gya KANU gutonenda KANU iture mundu ucio niwe ngumunengera madaraka agatongoria bururi uriku ithuothe twi 29 tugikigwa no njiciragia andu andagwa ko ni mahihi ni mecirie uhoro wa Mr. Thumbi hi Moi nake ake vice president njoke nginengero bururi uciandara gwengere na rami yothe no menye bwana Kamau niguo ri Moi ni endaga tondu acokire ona Uhuru agwa ri akimunominate akira Makto Ehuta aicoka agitua Uhuru minister wa local government aicoka agithie ultimately the two agigirire moko koguo hai na kioneki Moi ni endaga umwe wa Central Kenya agatongoria bururi uyu haya no waregana na executive nene hiyo niki KBBI kiega kuri andu andaragwa kuri andu anyandarwa kuri andu aria maragia ruthiomi ruru nie nawe turaria rwa Gikuyu niki kiega KBBI kuri Agikuyu bwana Kamau ona katibira twinayo the current katiba 2010 ugithiurore article 10 actually kiria KBBI yothe ri hau bururi witu wa Kenya kiria twagire ni values tutire mitugo integrity it is very wanting niki undu uria ungenaguo kama ugwenda ukwira na this is due niki mu Africa hadu hau cio compliment ni competition yekagatia arehaga competition ile mundu urihe uria thi agekatia agathirira handu hariku tondu actually ona ko kwina goodwill jega dirona ona ni tukirehe maundu ma BBI tondu na ndakura ungithie article 10 of this constitution erari horo wa patriotism ekario share kiria prosperity na maundu macio mangi riu hau niho ndenda ukuona however diwe no ugutwethe kindu ta paradigm change maundu maya mothe makoretwo makiario ri ta riu ni ya kiria hitagwo ta Mount Kenya rari miru maundu maya mothe na nijio ni mafuataga bwana Thumbi we mundu fuataga mohoro biu ri hatiro ndu igwete mwega ugiteithia maundu mothe mari hau ni mega bwana Kamau ni kira ndira question okay wa mbere ta riu haina imwero ka njega muno ino ya kurehe mbeca back to the devolved government gicunji kia 45 githi giteithie no anyita kuongerera bia cia devolution ciuke 45 no na wa miroro uguo bwana Kamau ri hari nyamu twitaga smart ni kuga specific measurable attainable realistic na time bound 15% iria already twambite kuheo ri kuma twaheirwo devolution miaka 7 mithiru ri na nyambe hutio na county ingi itacenjirie mikarire ta Murang'a na about 38 wards na ugiteki Murang'a ehetwo bilioni 6 for probably for 7 years that's about 42 ogioya percentage ire etwika ada what we call the Public Finance Management Act 2012 at 30% must go to development. The 42, when you take that percent, that's about I think 12.6 billion. It's 12.6 billion. Ugegaira 12.6 billion ugaire ward that 8 cia kuria Murang'a ri ukuona ward ibatire ukorwo already ina million 331 miaka yothe nitwanyitana ugetake ward maybe for instance ward in a polling station do exactly in a polling station ta ikomire
no nyethe mundu wa Murang'a rathikiririo hari ari anjire kana hau aikagiria polling station how votes under what you call the part 2 of the fourth schedule of the constitution, the current constitution, tondu hakina ngirigaca hena heothe ECD na maundu macio mangi kana arona milioni 30 hau ciikite kaundu na ndagwo horo wa Mwangi wa Iria tondu Mwangi wa Iria ari ku hindi ya mbere na ya keri riu amanjire tondu iyo riu ni okiruto smart now ina point riu no aigua nigetha tuigue atiriri itu ni makuongerwo 45 ri ciuka gwika atia na iria already ni ngwenda nyambe njiro kana iriho good ndenda tuhumuke no riri kwa ndagika imwe tu one man one vote one shilling niguererwo yes ni njega kana ti njega ni njega kwanja thiini wa tuwe gikuyu-ini nerenge ikuri no njega na niko ni ndire watangataga kana kiereweke tondu bottom line ha Kamau we have only one country called Kenya kana wikara Murang'a kana wikara North Eastern kana wikara Mandera Kenya niki ni imwe koguo na mbeca ici cigagira kindu ita Exchequer ire na ni magoti mandu othe koguo reke o mundu akoni ucio patrolist ni arorwo njira ciake akoni uri ungi aikara na maundu maya mangi no mbeca ingiganwo wega itari na uici uguo ndakwira ri wo ni ndikuona hena thina cingĩũka ũguo na wĩingĩ wa andũ na ũndũ haya thengio bwana Thũmbĩ ambe kunde tũmaĩ tũhomoke twacokereria nĩ ngũrora ciũria na maoni marĩa mũrandũmĩra gũkũ studio na ndĩrona andũ mamakaĩ haya mĩaka 57 kuma Kenya yagĩa na wĩyathi na Ndaragwa gũtirĩ onaga kilomita karami